O niguo onjoria makiria ma ngiri imwe aria makoretwo makionjorithiria Githurai gia Fortify kaunti-ini ya Kiambu barabara-ini ya kuma Thika guka Nairobi makorire kuria monjorithagia kuhana. Kuratuika turagita turokire kumomora ibanda ciao thaa 10 cia utuku. Niliamka saa 11 asubuhi nikaenda soko. Kurudi napata soko yangu imebomolewa. Nashindwa. Wanataka hizi viatu zote nivae ama nifanye nini? Kuna mama mwingine alikuwa anauza chakula hapa. Huyo mama hata kupewa nafasi atoe vitu zake. Watu ikaanza kubomoa huku kwote. Sasa vile mapolisi walikuja hapa kwanza hata usiku hata watu wakuwa na shida juu ya masaa watu wanakonga melala. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, Gĩthũrai ĩno rakuĩte andũ hakuhĩ 3,000. Kũrarĩ na andũ maratũkuagĩra mĩrigo na angĩ matũrehagĩra cai na irio. Andũ acio othe makũrora nakũ? Onjoria aya mathengetio gũgĩtuĩka nĩ methingĩrĩirie barabara-inĩ mũgarũ na watho, no magacukĩra thirikari ya Kiambu kwaga kũhũthĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ta ũrĩa merĩirwo kũngĩkinya nĩ megũthengio. Niĩ tata niĩ ndinũkĩte ndarĩte gũkũ kuma rĩrĩa ndaiguire fununu ndĩraiga ngweterera nĩgetha witness tondũ niĩ kũringana ũrĩa baba ya watwĩrire rĩ ndionaga gĩtũhenia. As a leader ndũngĩoka o advice andũ if you do this na mwĩtĩkĩre atĩ nĩngũcoka ndĩmwĩke atĩ gavana warĩ harĩa Waititũ mwenyewe rĩu nĩ moka mathũtharĩria tũrathiĩ kũ niĩ nyendagia t-shirt harĩa ndirathiĩ kũ rĩu maracakaya megũcoka icagi-inĩ kuona gũkũ nĩkuo marehocetie na angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda wici ũthire no ĩteithirie anake anini na gwatuĩkire thirikari ĩno nĩ anake no ti anake na tũtiramona raici ndĩ graduate ndĩratũrĩte ndĩhũka haha gũcoka ndore naku mawĩra ndathiĩ gwetha gũtirĩ no ndaiga kawĩra tarĩu njĩkĩte wĩra wa ngirigaca no ngũcoka thiĩ naku. Ona kuri uguo ni morĩtie thirikari kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa merirwo hĩndĩ ya kambĩni cia mwaka mũthiru atĩ nĩ megwakĩrwo thoko. Thoko ĩno twereirwo nĩ Uhuru o hĩndĩ ya campaign na agĩcoka rĩa kerĩ agĩũka agĩtwĩrĩra thoko ĩno nĩ agatwakĩra thoko na stage no rĩu nĩ hakinya kahinda gakwĩrwo twehere na hatirĩ thoko yakĩtwo atĩ tũthiĩ ho na hatirĩ stage yakĩtwo atĩ andũ a stage magũthiĩ stage-inĩ tũkoria kĩũria gitũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwathario ũmũthĩ rĩ rũciũ tũkaroka ha. Maabithaa a borithi macemba gũtigĩrĩra gũtirĩ mwonjoria wacoka gũkũ. Onjoria a thoko ya Githurai amwe marĩkĩtie kũhutio nĩ ũmomori ũrĩa ũratabanio nĩ thirikari. Onjoria aya makiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩratũmĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũmeheria thoko-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.